yararamirio mĩaka ĩna mĩhĩtũku na mũigana wa ciringi birioni 8.5 kũnyihia mũthĩanĩrĩro wa ngari na kũhũthia mĩthiĩre ya aikari, no rĩu barabara ya Outer-Ring ĩbatithĩtio barabara ya gĩkuũ na ũgwati mũno thĩ yothe. Icera-inĩ ritũ tũgekinyia ndaraca-inĩ ĩno mwena wa Allsoap ĩrĩa ĩnyitithanagia barabara nene ya Thika na Outer-Ring, no kĩeha nĩ atĩ mahiũ nĩmo makoretwo makĩmĩhũthĩra oro kĩroko na hwaĩ-inĩ. Ĩrĩ na ũraihu wa kilomita 13, barabara ĩno ĩgathĩkĩtwo ndaraca 11 kuma barabara ya Thika Super Highway nginyagia itũra rĩa Pipeline, no kĩeha nĩ atĩ ahũri biacara na aikari mwena ũyũ makoretwo magĩkua na njĩra nene. Kwa wiki wanagonga watu 3-4 kwa wiki, na wengi wa survive. Na muthenya wa ira turarĩ kũhurũkia ũmwe witũ haha. Jana ndio tulienda kuzika mwingine na rafiki yangu bado. Joseph Muinde, ndereba wa ngari cia Embasava, ahithũrĩtie ũhũthũ mahiũ kũgũthwo nĩ ngari, no mĩtino ya andũ nĩ ya oro mũthenya, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ aruti wĩra, aikari mwena ũyũ na maabitha a borithi. Mbuzi hutumia hapa, lakini naonanga saa zingine ni safe. Juu saa zile mbuzi kuna saa zingine huwa wanavukisha pale kwa barabara. Wakati wanatumia kuzivukisha hapa kwa barabara huwa zina create jam. Mnyama hawezi kuwa na akili kuliko mwanadamu. So unapata sasa kama ng'ombe inatumia bridge, mbuzi inatumia bridge, mwanadamu hawezi kutumia bridge, hapo kuna shida. Huyo mtoto wa miaka 8 walikuwa wanavuka. Na alikuwa anavuka akiwa na anti yake. Wakati walikuwa wanavuka kulikuwa na speeding rolling. So ilipita na wao na zile mawe zimewekwa ile pale wakazigonga, ikagongwa na hiyo lori. Huyo mtoto sasa hiyo lori ikaanguka na ikaangukia huyo mtoto mahali hapo. Tiga kwaga kũhũthĩra ndaraca ũrebi nĩ ũgwetetwo ta gĩtũmi kĩnene nĩ rũhonge rwa NTSA. Dennis Mutiso agĩtarĩria ũrĩa ahonokire gĩkuũ ciarera agĩkĩra barabara-inĩ ĩno mũrĩu. Nilikuwa tu mlevi kidogo, niliona kifo na macho. Juu hata ni mimi tu, watu walisikia nilipita tu. Watu wanagongango wanakufa, anagongo wanakufa. Aliongera mũndũ haho nawe thaa ici atige kugera. Ũkuona akũria shida ni nini? Shughulika na maisha yako. Mũndũ angĩkinya akũria kaũndũ ta kaũ no amenya ona nĩ gũkira. Rĩu arĩ barothi wa kũhinyĩrĩria andũ kũhũthĩra ndaraca, Mutiso oigĩte mĩtino ĩno ĩcũngagĩrĩria bamĩrĩ gũthinĩkana nĩ marĩhi ma thibitarĩ. Pelekwa Kenyatta wakaniweka chuma. Nilikaa huko mwezi moja na wiki mbili, katumia 112. Tiga wagi wa andũ gũtũmĩra ndaraca na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ barabara-inĩ ĩno ya Outer-Ring, icigo nyingĩ cituĩkĩte ciara na ciugũ cia ng'ombe. Wanachoma takataka kwa hizi eneo, na unapata hiyo moshi kwa wananchi wenye wanaishi within mtaa yetu ni health hazard, inawaletea magonjwa kwa sababu hii moshi inachoma vitu mingi tofauti. Msee nilikuwa nampepea Tachmo, alikuja huko alipata vijana hapo katikati, alipolewa na kachapa sana. Na kwanza kutoka siku hiyo hakuwa anapita kwa hiyo footbridge. Kũringana na rũhonge rwa NTSA, mwaka mũhĩtũku 44 gatagatĩ ka 371 barabara-inĩ cia Nairobi ciandĩkithirio barabara-inĩ ĩno, Waiyaki ĩkĩandĩkithia 38 gũkũ barabara ya Mombasa ĩkĩũraga andũ 29. Tutumie footbridge. Waache kuvukia juu, wanatarisha maisha yao. Mimi nimesema kupita hapa juu ya mtoto. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.